Now. Wangesi mwana ni komosa. Oye wangesi. Ina muigene wa doaria. Tago ila kawaji ni ngai amurathime. Riu Atungatiri oyo no augaga ati thina muigene witu ithu tutahuthagira. Ti uhoro. Ni edwa ciareirwo thingira wa iregi. Ni jwe mururumo wa mathina. Gitagwo nyoko ya Njeri. Tago nyoko ya Njeri tumuhurire ruhi rwega. Murega inyuothe. Gitagwo Waithaka wa Mucembe. Ni nie ndimuineire ti njohi ni urogi. Nie nditoirie wakine manini wothe ni njohi. Ino yo ya kirasi kumecie iyo irembirira ino ti njohi ni urogi. Tumahurire ruhi rwega tukirikia. Thank you. Sura ni mbaya lakini roho ni kama ya Yesu. Mungu kibariki, bariki chokora. Tetagwo Safara Gathimiti Band. Asante Safara. Nairobi yatago kwigurukia. Murega. Doraga thima-inĩ ngona mbica. Na tũmaica tũthaka simple. Nekĩo mama. Na nyanĩrĩre. Atĩ njamba nĩ ĩno. Atĩ hagi nĩ ĩno. Njĩtagwo Joyce wa Mamaa. Wapi makofi ya Joyce wa Mamaa. Thank you so much. Na ndagĩka nini mũno nĩ tweherera ngũri ya mbere. Ĩtiguoi tumahurire ruhi rwega. Itanathie kuri aini a gospel. Ndagĩka ĩmwe tu mũnjĩtĩkĩrie ndambũre infestors othe arĩa me gũkũ marugamĩte oro hau marĩ. Rugamai na igũrũ. Rugamai na igũrũ na njoke njugi ũũ. Twauma haha ũtukũ wa ũmũthĩ tũtirakoma. Tũrathiĩ harĩa OJ kũrĩa twĩna memorial service ya mũini witũ wĩtagwo Firirida. Ũguo nĩguo tũkũmuonia. Koguo hwaĩ-inĩ tũcemanie harĩa OJ investors rugamai na igũrũ ndĩmũtambũre na ihenya. Nĩndĩrona Kero wa OJ tũmũhũrĩre ruhi rwega. Nĩndĩrona Dama wa Dama Mobile Spares na nĩ wa kuma itũra rĩrĩ tũmũhũrĩre ruhi rwega. Nĩndĩrona Paul wa Iganjo wa Brico Home onake tũmũhũrĩre ruhi rwega. Nĩndĩrona Mr. Shuma wa Shuma Refrigerator onake haha tũmũhũrĩre ruhi rwega. Nĩndĩrona my brother Tikenyua iratũ. Oyo tikenyua. Nĩndĩrona Kenyua wa iratũ harĩa thutha wa Maono Lands Limited. Atĩ mĩgũnda ndĩthiraga. Nĩkĩgĩa goro biũ. Na nĩndĩrona my brother ũrĩa ũngĩ harĩa. Ngai witũ akũrathime. Rekei tũmũhũrĩre ruhi rwega. Nĩndĩrona mũthuri wa kĩrathimo mũno ũrĩa ũratũheire horo kũrĩa tũrekagĩra mĩcemanio itũ. Na ndanatũrĩhia kĩndũ etagwo Hunja wa Bruce Springs. Tũmũhũrĩre ruhi rwega. Nĩndĩrona Petans Kenya. Mr. Muinami na Thomas. Tũmũhũrĩre ruhi rwega. Ngai witũ arokũrathima. Nĩndĩrona Mr. Arias wa Indigenous. Gũkũ Naikuru ũyũ endagia mĩgũnda. Etagwo Elias. Tũmũhũrĩre ruhi rwega. Nĩndĩrona mheshimiwa wa kũrĩa Narok West. Mheshimiwa Maathai. Ũrĩa kura citaiganire. Na kĩmera gĩkĩ kĩngĩ. Ngai amũhe mbeca na gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ cikũigana. Tũmũhũrĩre ruhi rwega. Nĩndĩrona ũrĩa ũtũkombithagia ngari tũkarĩhaga pole pole. Etagwo Mwangi wa A+ Motors. Tũmũhũrĩre ruhi rwega. Nĩndĩrona Madam Lea endagia mĩgũnda. Onake tũmũhũrĩre ruhi rwega. Nĩndona Ndona my brother haha. Ngai witũ arokũrathima. Asante. Asante. Na ndona ũrĩa ũratũbangĩire igongona rĩrĩ na nĩ aracakaya brother yake. Na Ngai witũ arokũrathima. Ta imagine brother yaku ĩhurũkĩte ũkĩbanga igongona rĩa mũndũ na ona ndanainuka kuma iyo atũraga oro gũkũ agĩetha wagĩrĩru wa igongona rĩrĩ. Joel Mucembe wa Global Events. Ngai witũ arokũrathima mũno. Tũmũhũrĩre ruhi rwega. Rĩu na gĩtĩo kĩnene. Mwanake ũrĩa wĩtagwo Brandon Events. Eko. Ndakona woi. Thank you Brandon. Thank you Brandon. Uyu kwao.
aumire o guku gwa kuo andu akwa maturaga maugaga ai maisha na ikuru ndiraiguite mamu wao tondu ni wa gwitu akihura thimu akinjuria kana ucio ni Simon Kibe ati turie mwanake wake wathire ku na guku akibanga igongona tumuhurire ruhiru wega. Thank you. Tano kahari aini a gospel amemerekia aitu othe o haria mari rugamai na iguru ani andu magegania ni atangathi aitu marutete wira munene muno gutigirira igongona riri ni riagira na unjitikirie tu na gitio tondu ti aingi mangihiuha haha na ihenya no tuhote kumahe ndagika imwe na Ngai ni akumarathima tumahurire ruhiru wega. Ngwenda kumwira na thengio muno Archbishop mutumia uyu huru